ile umama wako. Dan ini kami dua orang ya, berusia dekat domestic consumption ya. Itu lagi ini. Mata dia wasu. Yang boleh buat ada kilo, daun tiakai, nak kali kapi. Nanti boleh daun tiakai piu. Aku jadi boleh piu kamu tu punya mungkin. Akhirnya aku yo dari aku hari. Nak kau boleh selalu berbuat itu. Nak mau tu makin lama mau kau. Dunia berada terang. Dunia hari nak kira-kira aku punya mungkin. Your miracle is just around the corner. Dari tiga moyo, nak tiga moyo, tolong niki yang ini the Bishop Dr. JJ. Apa orang kali? Nekari. Masuk ke dia kau, ditolong ikau lagi. Dari kedua dia aku nak buat Bishop Dr. JJ na family. Ni malu apa na mam. And it was not easy. Niki yake omailile. Niki yake rada komekira. Gaibito. Itu tu haha. Tu kifaka mifaga kuruki ya mkorole. Leke omo wito hato. Vino a celebration itali ya nishiyaki. Nene makiria. Okigiria tukata yako mailole. Wewe kayo kira na mayo wewe ndio tihanya no kaonia utie kayo kitawe ando wako teyo shiao ale makuka mitore da okuru kamana this project wera kuwakie to ya bafari ikoro she protected utikaki kaoro na kamwe tokela kakaliganile mwadhani wa Tuesday mauduma makiri kaba tukashokenya mtoto wawe na watu wako imani ya Yesu Kristo mwana na mwanokio litotoa. Amen. Tokali kina kabo
na tucoke twikarere na tucokie ngatho nĩ tondũ wa hau twakinya nĩ twahunjĩrio kiugo kĩega mũno nĩ Bishop Moiro na atwĩra werwo ũkome nĩ ũkome ti ũgaikara ũkũrĩte maitho na andũ marauga hĩndĩ ĩyo wĩ toro. Kĩndũ kĩrĩa kĩamakia mũno nĩ harĩa ekwaragia ũhoro wa andũ acio mambatĩte kĩrĩma makĩrwo megũingĩ rĩrĩa gwekire kĩrĩma na kwĩrwo atĩ nĩ mambatĩte kĩrĩma ndirikanire kĩrĩma kĩrĩa njĩragwo nyambata na kagĩthomo gĩkĩ kĩagerera njĩra ĩrĩkũ rĩu ndaririkana ũhoro wa kĩrĩma Bishop gũcoka arĩkĩrĩrie oige kĩampendwa nĩ kĩrĩa kĩa ngima ndahaũngorĩirwo ndacoka ndaigua nĩorĩra njĩra ĩyo ndakĩmenya ndĩ safe ndaririkana handũ harĩa mũtĩngai mũkĩgwetaga kĩrĩma mũno tondũ nĩ mũrĩhahũraga mũno ndeto ĩyo nĩĩhahũraga mũno tondũ ndĩoĩ nĩ tũgakĩgũa no kwahĩtana nĩ gũthonga. Rĩu renda tũthiĩ na njĩra tũtamenyerete gũthiĩ nayo tondũ ũmũthĩ ndikwenda tũikare na ngarũĩ ũmenye ũmũthĩ rĩu Karagũ ndarĩ gũkũ na Saa ndarĩ gũkũ ũmenye ũrĩa tũkuona mbia na tũkehere hau mũgambe nũ hoge twĩ safe geithia mũndũ high five ũmũre twĩ safe mbia nĩ ironeka hoge nĩkĩ wĩhithĩte haha ũguo ndĩrenda twambie gĩthomo gĩkĩ ũũ tũtikwambia na minute ũrĩa twambagia nacio nĩcio tũkũrithia nacio treasurer's report twambie na mbia ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na kũmenyana tondũ twĩna andũ aingĩ mũno mokĩte na nĩ wega mambe matũgeithie nĩgetha tũingĩrĩre ũhoro wa mbia gũtigũkorwo na ũndũ ũngĩ ũmũthĩ na ndĩrenda twambĩrĩrio nĩ mũrata twendete investor wĩtagwo Mwangi wa A+ ndagĩka ĩmwe Mwangi wa A+ ũka haha ũtũgeithie tũhũrĩre Mwangi wa A+ o ndagĩka ĩmwe ndĩrũgamaga haha nĩgetha ĩmwe yakĩra ta kũgũthagũtha. Jesu akumio. Bwana Yesu asifiwe. Bishop JJ, Bishop Oriage Mokode Meruku, Reverends, Pastors, na aleo mukite gushakaya muriega. Hakwa nikurehe ndumiriri ya mashakaya hakwa na family ni tondu Bishop ni murata wakwa na murata wa hakuhi tokoga pole muno Bishop. Ngai endelee kumuhe hinya we nĩ njigua ũkĩũmĩrĩria andũ mũno no o ta ũrĩa mũhunjia Bishop Moiro auga gũtirĩ mũndũ wĩyenjaga na niĩ ngwenda kuga pole mũno na Ngai endelee gũkũhe hinya makĩria hamwe na family yaku na twĩ hamwe mũno o ta ũrĩa twaririe mũthenya. I will keep my word. Nĩtũkwenderea gũkorwo hamwe mũno nginya mũthenya wa Tuesday tũhurũkie maitũ. Otherwise Ngai amũrathime inyuothe. One video tũhũrĩre Mwangi wa A+ rũhĩ rwega na kũngĩ ũkarora andũ acio othe ndĩragweta he handũ ũrĩ mabatara ngwĩtĩre ũngĩ ndĩrenda gwĩta Mrs. Kĩama nĩ mũtaarani woma na mwarimũ na ndungata ya Ngai tũmũhũrĩre rũhĩ rwega mũno Mrs. Kĩama. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. JJ ndora Bishop tondũ yakwĩra kwĩ Ngai we ũtũraga ũtũmagĩrĩria ũkorwo wĩna hinya na ndĩrekĩra tiki gwĩ kĩũndũ kĩroka no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũyũ mũtumia nĩ ndamũmenyire ndĩ mũnini nĩ kũgwetwo nĩ ũyũ na ndagwetagwo nĩ ũru. Koguo Jeremiah 10:22-10 yugaga tigai kũrĩra nĩ ũyũ ũhurũkĩte ũyũ nĩ oĩ kũrĩa athiĩte no rĩrai nĩ arĩa rindũranie tondũ twaga kũmarĩrĩra tũtikamona rĩngĩ. Acio nĩ anake a maruti kinya richo ndĩrauga tũmarĩrĩre Ngai amarute kwa njohi Ngai amarehe kwa Ngai na maũndũ nĩ magũka wega. Asante sana Mrs. Kĩama.
Haya, he mũratongera nĩ mũteti mũhũri wa biashara Martin Waro Material, ũkorwo tũgeithie. Wapi makofi ya Martin? Thank you. Kaini mwega hĩndĩ ciothe, na ndĩrĩ mwega Samawati, na mũno Bishop JJ tũgĩte kwanyu mũno, na nĩ mũthuri onake nderete na maũndũ maingĩ mũno. Ndĩgũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma na tũmũnyitĩrĩre nginya kũrĩa njiguaga gĩtaka katiguo, na twĩ haha gũtungatĩre nĩ ũndũ waku, na maũndũ maya mothe mũtumia ũyũ nĩ mami witũ tũrĩ othe katiguo maibra. Rĩu ũrĩa ũngĩenda gwĩkĩra nĩ mwana ona ũyũ ũtarĩ, tũnyitĩrĩre mũtungatĩri, tondũ mbara ĩno ĩgũka mũndũ nĩ akoragwo atiganĩirwo, mũndũ nĩ agenetwo indo. Rĩu ngũthiĩ kũhũrĩre JJ acoka ahũrĩre tũrĩkanĩrie, tondũ na mũndũ ũcio ona no abatara nginya mahoya mũno ndĩmũhũrĩire ngamwĩra nĩ thank you, nĩ twaria acoka ahũrĩra ukugaga atĩa. Tondũ na mũndũ ũcio ona kanitha nĩrabatara ona nĩmũkore nginya gwaka mũciĩ. Ona tiguo twarĩkia kuma haha tũkamũtindĩka nginya kũrĩa mũciĩ, tondũ na ndereba wake no mũtukanĩre, tondũ mũtumia ũyũ etagwo Dorcas JJ ndararagia mĩario ĩrĩ ona YouTube-inĩ ciake iria tũroraga nĩ tuonaga mũtumia ũyũ mararĩirwo mũno. Nĩ ngũkĩte na mwezi mwe wĩtagwo Kip Damenya, onake nĩ mũĩ tũgĩũke my brother Kenya. Thank you. Asante. Bwana asifiwe. Ndani ya roho hiki na jinsi kama umeambia na kibda na dimorua biashara na muteti JJ muna tawa kwa muno tiara biashara ile katika MP hatu ikiapata ile muingi wa ile kiugo damu ya kama brother ukawa ile doya na soke na niwe kama mweke nikimeeleo kwa udu leo JJ ona nida nakoro haha na nile rusete muciari wako na ni jui luo kana ikitarĩria mũndũ agĩragĩrĩrio. Rĩu tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ na nginya gũkoimbaga na nĩngwĩciria tũgakorwo hamwe kaira mũrathime. Wa memiano ũyũ magwĩte no matinia gĩteng'era mwena wa ini reke tũrũgamĩrĩrwo nĩ mũini wa kũrĩa UK. Aini nĩtũgeretie mũno rĩu nĩũratũigua diaspora mũno. Rĩu na twatigire atĩ gũthiĩ tũgoka rĩu ona gũikara rĩu nĩtũikaraga kũu twĩ mĩciĩ rĩu kũu na ũmwe wĩ mĩciĩ rĩu wĩ mũciĩ rĩu kũu nĩgũkoka gũtũgeithia nĩ Recho ũguo tũgeithie. Wapi makofi ya Recho je o ndagĩka ĩmwe. Bwana asifiwe. Ndithio kwa mwathani arogocwo reke tusakae tondũ marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Recho Njeri Ngũmbenioga na nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia na njũkĩte haha kũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno, na ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ Beni korwo wanyita microphone ĩno ũrie nĩ andũ aigana matarĩ na mamu wao, Bishop nĩ kũmaka angĩmaka niĩ ndĩho. Ona ũngĩcoka ũrie nĩ andũ aigana makuĩrĩirwo nĩ baba wao, Bishop nĩ kũmaka angĩmaka. Koguo Bishop Ngai ndamwĩkĩte ũru nĩ gũkua maitũ tondũ na ithuĩ noguo tũhana, na gĩtĩ kĩrĩa arendete gũikarĩra mũno oka gwaku Ngai nĩaikarĩire. Ngai witũ aromũrathima. Niĩ ndĩmũinagĩra nĩ wega Mwathani Samueli ndĩna mwĩhoko nĩngona Jesũ ndatũũra harĩwe rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwakira niĩ ngamũinĩra igũrũ. Thank you mũno Ngai. Asante sana na
tondu wa muhaka nä akä ragä reke tå kä rie na Betibayo na nä å thite marima må no å kawä re andå aya kuma wahika rå raya we wathire kå kana tå gå tangathe kä bindi kä rä a kä a wathire kå mwathani agocwo thä må no kuhairwo må thä na nä njå kä te gå citeithia bishop na family na å ndå å mwe wa magegania nä atä tumä te itå ra rä mwe rä a Kaimbaga kå u nä kuo ndarereirwo koguo niä ndingä te må ndå wa må ciä nä kä o ndä haha na ndiå rä te nä wo tanyona wagaga gå cokia kĩheo kĩu nĩ ũyũ tũhũrĩre Betibayo rũhĩ rwega reke kĩbindi kĩu tũhingĩrwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ dada na onakorwo nĩ arĩcoka haha tondũ matũmirwo kuma kũrĩa JCM na nĩwe representative wa JCM koguo nowe gũcoka haha kũgĩũka atũgeithie mũhũri wa biacara twendete mũrũgami na aini mũno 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 ona tuthiĩte ũguo ndĩmwĩraga njikia kĩndũ nĩharire ngona o kanyamũ Dama wa Mobile Spares. Wapi makofi ya Dama? Karibu sana. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thengiũ mũno brother Gĩthae. Ndĩmũkeni gũkorwo ndĩ gũkũ tũgĩcakaya na our bishop AJ nĩgũtigwo nĩ mamu wao na ndĩrona tondũ tũtirona ena kĩya kĩingĩ. Thengiũ mũno na Ngai akũrathime ndĩ gũkũ Ben Gĩthae yuga na represent JCM roka kupresent biashara yakwa na ndĩ mũndũ wa biashara na basi ona JCM no sawa. I'm still representing them na nĩtũĩ tũkũnyitanĩra na nĩtũĩ Ngai nĩakwendete. Thengiũ mũno mũno ona arĩa maracakaya nake tũkũnyitania nawe nginya ndagĩka ya mũico nginya kũu ndaigua gwetagwo Kaimbaga kũu no gũkinya nĩ ũndũ Ngai nĩ mwega. Thank you so much na nĩtũkũnyitana. God bless you. Haleluya. Tũhũrĩre Dama rũhĩ na mũrahĩngĩca ũrĩa mũrakĩra tũmaũndũ hau tondũ mũnjĩrire ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra JCM nĩ Dama rĩu arũgamĩrĩra o Dama Mobile warũgamĩrĩra nginya JCM kĩa hinya tondũ rĩu ndigagĩconoke na nĩ amekũnjororithia na nĩ amaranjĩre rĩu gwatua kũnjĩra ũndũ ũngĩ mũgakorwo nĩ mũgũtuĩrĩtie wega tondũ ciamani nĩ worĩinũkaga na gĩconoko tũrĩgana na gĩconoko kĩu na inyuĩ ingĩtĩkĩra nĩ nderwo na gĩtĩo na ndikuonete mũndũ ũrĩa ugaga athuri no nginya maikare mandaco makĩrĩ sawa na wathiĩ harĩa TV-inĩ ũkoraga rĩmwe nĩwe director ũgakora nĩwe producer ũgakora nĩwe mũtangathi advert yatua gũka ningĩ nowe wamĩthoma na nowe DJ rĩmwe ũgakinya kũgathĩrĩria thenema mũkaigua ningĩ nowe watuĩka ningĩ mũgathĩrĩria ũkaigua agatuĩka ũwe ũguo tũgeithie ndungata ya Ngai nĩtũkwendete tondũ iheo ciaku ciĩgarũraga ihinda rĩrĩa irabatarania. Thank you very much. MC. Ora ibani lo de ora. Tikali mata ora ibani lo de. Ndio dike goke galwa da sike tu keke. Moriega. Joera igwo ko moriega. Mwathani agoco arĩa othe ahonoku Bwana asifiwe. Arĩa matarĩ ahonoku haigwo tũgotane ngota ya wathani. Ithĩramu rĩrĩa rĩothe rĩgũkorwo nĩ mwĩhingĩte Aisilamu na ikundi Marasta Sister and brother Ja Wagwan Nina nĩndĩ mwega njĩtagwo Mũtarabu Njaigũrũ na nĩndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe kĩheo kĩa mĩhũmũ mũthenya wa ũmũthĩ na njũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria bamĩrĩ ya Bishop na niĩ Bishop mwena mũndũ ũgwĩtwo Apostle Mũhĩũ mũhorerio nĩ Ngai
nä ngå ririkana ngä ambä wä ra ngari yakwa ya mbere na nditigaga kuga å guo we nä watå mire ngie nayo kå gerera mbia ciaku cia moko nawe Ngai witå atå rä a kå hete kä rä a wä rirageria eni nä andå aingä må no matangä kå heo na ciringi 10 mbere no biso nginya ngari yakwa yatekagwo gå kagä nayo ona nä ngå mwico kä atä rä renda rugågie ngari yaku na rä u nä niä ngå rå gama nawe nginya å gä ngari nä kä u tikä rä tigäkano bicobu Ngai akå rathime gä tagwo må taramu Ngai kå ro må ndå wa iheo ningä tågå kä aria bandari. Asante, tumuhurire rugero wega muno na Ngai akurathime na gwike wega. Now without much ado, tondu ndĩrenda tũingĩre kĩbindi-inĩ kĩu kĩa kuona mbeca iria twĩ nacio, ndĩrenda kwamba kũhe secretary atũthomere minute na ndagĩka ĩmwe, njĩte tũrecara atũhe status, tũte Ngogi atwĩtĩrie mbia. Praise God. Thank you. Amareteka was Stephen, na the secretary and with the permission of the chairman, ne go the 1 minute, Shia Mushamani Waira, as recorded. Minutes of the organizing committee meeting for the late Dorcas Wangare, Mount Bishop J.J. Geta held at Blue Springs Hotel, Savo Hall on the 19th day of March 2024. All the committee members present, and today, Bwana Saitoti, I included you in the minutes of more than we are safe. The agenda for the meeting yesterday was reading and confirmation of previous minutes, matters arising, updates on service providers, funds mobilization. The chairman called the meeting to order at 7:30 p.m. Reverend Mwandi Zakayo and Pastor Jane facilitated with the opening prayers and brief sermon. Minute number 1, the chairman requested the secretary to read the previous minutes. The minutes were proposed by Martin HSC and seconded by Brandon. Minute number 2, on matters arising, the chairman confirmed that the committee met earlier in the day at the bishop residence and identified the service providers, save for the Haskell, which was awaiting confirmation by end of day. The rest of the items were identified as outlined below. Mr. Ngaroya updated on the political class condolences, with Honorable Jango Wenena donating a fully equipped ambulance and first aiders for the burial day. Additionally, the chairman reminded members that the memorial service is still on and set for Sunday, starting at 1 p.m. at Priesthood Church, Kahawa West. Peter Petko, chairman for Priesthood Main Church, was requested to coordinate and facilitate the church in preparations. Minute number 3, Reverend Sa and Karango HSC conducted a funds drive where the members present raised a total of approximately Kenya shilling 450,000, and which was commendable. Members were urged to continue forwarding their contribution as they were still behind the budget amount of Kenya shilling 3 billion. The service providers as identified: number 1, coffee and the flowers were allocated to Emmaus Funeral Services, and that is some with the Haska waiting confirmation, which I believe we'll have it by end of day. Number 2, there was the tents and chairs and all the setup that was will be done by Brandon, assisted by Joel of Global Events. Catering, we shall have 2 caterers for the day. We shall have food for the VIP will be prepared by Sally, and food for the rest of the group will be prepared by Makombe at approximate number of 2,000 packs. Security and protocol, inclusive of police riders, that will be handled by Paul, assisted by Priesthood Security. Sound, MC and DJ, that will be handled by Mark D Entertainment, and thank you very much for your contribution and offer. He is offering the same for free.
For grave preparation, this one is being done by the local people in the village, and which is in progress. Clothes for mom and family that will be facilitated by the family and also by our treasurer. Drinking water, this we got a donation from Mr. Karango and Mr. Hunja for the proprietor, Blue Springs Hotel. Photography and live streaming, this will be done by Mr. Eddie of Karango Media. And finally, the first aiders and ambulance, that was already donated by Mr. Honorable Django Wainaina. Being no other business, the chairman called the meeting to a close with a closing prayer from Bishop Kashara. Thank you. Wature Secretary Ruhiwega Muno, who is to propose the minutes and to second. No, I propose. Ndaiwa I propose. Asha na Sarume asekod. Tuhure Ruhiwega todo rosulu dikaweka. Tutana dikinya rurigi. Kigwega order ikemwe. Brando mto utumete na kulia mashinani. Oka haha gaikemo. Turadi biu todo twabia rit na ikoimwe. Damu ni ndio tera mwana ni muliega. Mwana ni agosho. Jitamo Brandon na nikutumete rogo kaibaga. Na dabi na twathi makiharo haria amegetirwo. Na kiharo ni kiega. No tikigana. Nikiega no tikigana nikarataratiika muthenya wa rucio. Ana twaga na bishop ya tikigakinya kuu ithi haragani kiharo. Hau hangi twarora grave site na twatiga rucio tukikabiria guthondekwo nigetha ikirwo ihiga. Mundu mothe ni sawa. Asante. Nĩ mwana kĩu ndaruta wĩra wega kabisa na gwĩkĩra ũhoro ũcio hinya nĩ wega rĩmwe tũkoragwo na mũndũ wa mũciĩ ũragweta kaũndũ na Saitoti no tũramũhete ona ira ona ũmũthĩ Saitoti ogwete kaũndũ na tũhũrĩre Saitoti rũhĩ nake ageragĩrwo orainĩ ya J-Paul wahota kũigua o atwĩra kĩũndũ na gĩtũcanjamũre. Thank you. Anda mugeni amuriana. Ide kaibega amuriana. Othani agocwo. Ikuruta wĩra to Saitoti na ikuruta wĩra he mũthuri wĩra kũruta wĩra ena mwanire mĩtuha na yarĩ haha ĩhetwo mũbira wa thuruarĩ rĩu nĩwathoma indo marĩa mbere rĩu rĩrĩa athire gũthoma akiuga kĩamba kĩruta wĩra atĩ acemanirie na Jesũ akĩmũtwara ng'ombe kwa ndume rĩu ng'ombe kwa ndume na Jesũ haugaga ũrĩa iranyitana. J-Paul nĩ mũrata wakwa na nĩ warigana nĩ ũndũ wa J-Paul. J-Paul nĩ arutaga wĩra tara wa kamande wa kĩrĩ wa ndegwa thire cia kamande wa kĩrĩ na nĩ mũrata wakwa mũno. Thank you my brother. Nĩ ndarĩ gĩcagi na kũndũ karĩa kwenda kuga nĩ gaka. Nĩ mũramenya ũici wa ngari wĩ igũrũ mũno na especially ta kũu tondũ njohire mũremo. Ndĩrenda kwa request committee na thutha wa chairman kũrĩa tũkaingĩria ngari tũkĩpark tũkorwo na tũkandi na tũkorwo na mbica ya ma nĩgetha wona waingĩra ũkaheo gakandi kau ũkapaki ngari yaku hĩndĩ ya kuma nĩko ũkaneana. Tondũ tũrĩa tũngĩtwara bo aici nĩ ogĩ mũno akoragũrĩte twara bo rangi nyingĩ ũguo rangĩ arahũthĩra kũu nĩguo oya. Koguo komiti hau no mũkuotie ũguo. Point 2, security ya anake acio. Anake makorwo magĩtũrora ngari na nĩkĩo namba kwaria na mũnene witũ wa security haha. Nĩ tũrarĩkĩrwo na mũnene wao kũu ũrutaga wĩra ũcio na arakĩũria ingĩenda anake ta aigana na makaheo tũrifecta kana tũbanji taigana ũguo twarĩkia nĩ mũkũnjĩra nĩgetha ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre. Thengiũ. Ũndũ wa kerĩ ndĩna ngatho on behalf of family ya mami Ndorokani ndĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa inyuothe. Ngai twangĩrwo